O niguo maundu matarie thiini wa thoko ya Thubukia kuria onjoria mahuragira biacara ciao. Kuringana na onjoria aya, guthuka gwa cioro, kwaga mai na ibanda ni gukoretwo gukimahingica mawira-ini mao ma wonjoria. Onjoria aya ni makomithitie atongoria ao ni undu wa kumatiganiria. Thoko ino itu ri ahani tari o ikaga kambeni gwakuhiriria hindi ya kambeni niguo mokaga no horo ni tugwaka o ni tugwika he ikura tugakimahe na tutire ugororuku tuonaga mbeca iria ikoragwo igairwo thoko ri nigetha thoko ituike developed ri citonyete mwena uriku cioro ri onake we mwenyewe ucio mutongoria ri nioke tondu no anyitwo ni bata ucio athie kioro kiu one kana no ahote gukihuthira. Atongoria twathurire ri maratuteithia na njira hana ati riu ngoragia atiriri rita ringi ni turenda kuona kana no tugarurire tondu tutirota tugucokia atongoria meho thaa ici tondu hatiri undu maratuteithia. No na kuri uguo onjoria ni moritie thirikari imaiteithiririe guthondeka thoko iyo niguo wonjoria wao ugacire.